Ni mururungano wa aikari a matura ma Ngũngũ mwena wa Gĩcũgũ na Gĩachai mwena wa Kirinyaga ya gatagati magitetia thirikari ya kaunti kwaga kumagurira mugunda uyu makirwo barabara ire inyitithanĩtie matura-inĩ maya. Kuringana na aikari aya, barabara ya mwena wa Gĩcũgũ ikoretwo igikirwo rami na irare eigire nginyagia mwena wa Kirinyaga ya gatagati, no undu uyu waya kwaga gukinyanira. Kwina construction irathi na mbere iria already ni kiretwo rami kuma Ngũngũ igakinya Bandarasa na Ndarasa ni irathi kuthira. Tukona riu na contractor arauga wona nina mugunda utatuikite compensated no kame kuthi na matigacoka baringi. Tukona wona nake contractor athi mwene mugunda no kiarime na bande marigo no ndwe na right iyo. Kogwo tutikona barabara ya guturuta Gĩcũgũ itunyitithanie na Ndia na kuthi Kutusi. Kuria barabara ino ituikanirie ni mugunda-ini wa mundu kiumbe na ugite barabara ino ndigwakwa angikorwo ndegukorwo atarihitwo. Miaka yo yothe makiria 10 gutire twona umithio ni tondu tutura tuthiururukagio kuthiururukio tugatuma gwa kera tugatuma kura kungi tukerwa turute taito tukaruta taito na already barabara no tumarutu taito yayo na kinyegio muthi turacokire turakirirwa ria turaiguire ati tutengebota gutuikania ni undu wa mita 70 cia mundu ta compensatedwe riu kiuria ka turaurie ni atiriri turi aruti igoti tandu ari angi ni ndu kengegiria county government ya Kirinyaga compensate mwene uyu tubete kuma 1960 barabara imucompensate area yake nigetha etikire tubituke. Aikari aya makiuga mwene kandarathi augite ni gutiganiria barabara ino haria mugunda uyu wambiriirie agikorwo ndugukorwo uguritwo ni thirikari. Tugacokeria ene mugunda tondu ona ni aria na ni twakena tondu tere ni turariga ko turigagwa efununu na ni tuigwa ngoro ciao ni njega matina uru mena thayo mwingi muno no riu tugakiuria korwo ni gavana witu ona ngiciria oke guku ground atwire muthenya umwe ni eguka aba tucemanie ni tukumira piu guka kumwonia na tumutariria ugu turamutariria ona akionagira na mitho. Aikari makoretwo makinyotera kurikiriria gwa barabara ino niguo kuhuthia mihango ya ukui na riu mari na wagagu wa gutigwo magitangika wona yatiganirio. Barabara ino ni tuthinaga muno mabinda maria turathirira kuna mbura ta riu ino rero ya erumino ni kura na ni turigwa kiaba muno tondu korwa ni kayetikirwa iritoboke ni mbura kiuga yure tu yakorwo tuna wega mwega biu. Marũnganĩte nginyagia wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti mwena wa Kutus kuria moritie gavana kumagurira mugunda uyu niguo makorwo magiakirwo barabara. Nĩ rĩtũmaga tutware mĩrigo itũ ngari cia ng'ombe itũraga ciunikangaga itekunĩkanga nĩ tũrĩbotaga kũthi thibitarĩ barĩa njega muno yarĩ Kĩthĩga na twabota kuthi thibitarĩ ciana cia kĩa Misiri niribotaga kuthi tondu ciumana gũkũ Ndia ikathi kĩa Misiri ciana cia Gĩcũgũ ciumaga Gĩcũgũ ikathi Gĩtwe. Kogwo no barabara etingirwo ati itiraruta itina bata ni barabara ina bata muno. Handu-inĩ ha Kameme TV njitagwo Wambui wa Icũgũ.